ndũngĩhithĩka, na niĩ Ngai Mũnyũmbi ndakũnengera ngoro ĩiyũirwo nĩ maruo, wĩinamũre ngoro ĩno. Tare na thayo mushayo nitayaga maithori njitaga mureiri wa ngoro ĩno nĩehererie maruo. Weheragia ruo Ebeneza rutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ruo ngoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro, ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo. Weheragia ruo karutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno Murugu oretha nyinge karutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo. Jehovah Ruhota Yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto munene waita niwe ndehokera negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto munene waita niwe
iga gutire muti wambara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana muru imbara nduira mbareno njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja munene waita niwe ndehokera ugaruranagia metha ciatho ugacihura igacikimanĩrwo nĩ nduma nene munene waita niwe ndĩhokera nigetha uhote kwaranĩria hamwe na ithuĩ, nigetha uhote kuingira thĩinĩ witũ mũtũra muoyo na kuruta wĩra ũrĩa ũbatiĩ nĩ kũruta thĩinĩ witũ Ngai. Twahoya kuherwo niwe mehia maitũ na kuiguĩrwo tha niwe mũtũra muoyo rũciinĩ rwa ũmũthĩ, nigetha tuhote gũtũrana hamwe nawe Ngai. Ngĩkũhoya Ngai kana ngĩkũ-request mũtũra muoyo rũciinĩ rwa ũmũthĩ wĩtĩkĩre mũtũra muoyo twagwĩta wĩtĩkĩre gũtwĩtĩka
twaguthathaiya mutura muoyo witikire tu guthathaiya mutura muoyo. Twa welcome to princess yaku thiini witu, twa welcome princess yaku thiini wa gikaro giki mutura muoyo kana thiini wa kigongona giki mutura muoyo. Twa welcome to princess yaku Ngai rucini rwa muthi. Twahoya tu mutura muoyo guturana hamwe nawe, gwikara thiini wa wega waku, gwikara thiini utugi waku mutura muoyo. Twahoya guturana hamwe nawe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Twahoya na niki twacokia ngatho. Amen. Mungu wa miungu umetukuka, muumbaji wa vyote duniani na mbingu, tunakuinamia. Mungu wa miungu umetukuka, muumbaji wa vyote dunia na mbingu, tunakuinamia. Waajabu, waajabu, wewe waajabu, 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 wewe waajabu, mfalme, mfalme wa wafalme, mwenye enzi waajabu, waajabu, wewe waajabu, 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 wewe waajabu, mfalme, mfalme wa wafalme, mwenye enzi waajabu, wewe waajabu, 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 wewe waajabu, mfalme, mfalme wa wafalme, mwenye enzi waajabu.
kulinganishwa na wewe Bwana. Umetukuka, umeheshimika Bwana, umeinuliwa juu ya miungu yote Bwana. Tunakuabudu asubuhi ya leo, roho zetu zinakuabudu Bwana, nafsi zetu zinakutukuza Bwana, mioyo yetu inakuabudu Yesu. Jina lako liinuliwe, litukuzwe, jina lako liabudiwe, mfalme wa milele. Umetukuka, umeheshimika, umeinuliwa juu ya miungu yote Bwana. Jina lako litukukewe Bwana, umeinuliwa juu ya miungu yote. Mfalme wa wafalme Jehova, hakuna ufalme mwingine mkubwa kama wako Bwana. Wewe ni Mungu mkuu Jehova, wewe ni mfalme wa milele Jehova. Imba wa ajabu, wewe wa ajabu, imba wa ajabu, ajabu, wewe wa ajabu, mfalme wa wafalme, wenye enzi imba mfalme, mfalme wa wafalme, wenye enzi imba mfalme, mfalme wa wafalme, wenye enzi imba mfalme, mfalme wa wafalme, wenye enzi imba mfalme. Noketie ngoro yakwa na kahe kirigiro kia muoyo, no guthingata ndirathingata kumenya ati ndi thabari-ini iria ya agendi ya guthie mucie wa matu-ini. Bwana asifiwe sana. Na ndiramenya ndiri ndirarikia thabari, ndirati ndue mbare no with perseverance, ndina kugiginyana thiini wakwa, nigetha hindi ria ngakinya haria muico ngamukira uhotani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nigukorwo maandiko moigaga uria ukagiginyana nginya haria muico ni akahonoka. Mwathani agoco. Tuguthomaga thiini wa ibuku ria Thaburi 51 kamwe hari gaithathatu. Thaburi 51 kamwe hari gaithathatu. Maandiko maroiga na Biblia ya Githungu iroiga, behold you desire truth in the inward parts, and in the hidden part you will make me to know wisdom. Ati tarora Mwathani we, kindu kiria wendete nima iria ikorwo i thiini wa mundu. You desire truth in the inward part. Mwathani abataragio nima thiini wa ngoro citu. Kiu nikio maundu maandiko maroiga, kiu nikio Mwathani endaga muno. That is the desire of the Lord. Mwathani eriragiria mundu wina ngoro-ini yake, na maandiko makoiga atiriri, in the hidden part you will make me to know wisdom. Ati handu hau hahithe ni ugutuma menye ugi. Bwana asifiwe sana. Nigukena ndirakena ngithoma maandiko mana ni maranjikiraga hinya muno, na Mwathani aranjaragiria na akageriko guthomithia uhoro wa ma thiini wa ngoro ya mundu. Na ndirarikia kumenya undu umwe, ati thiini wa uthamaki wa Ngai, gukorwo mundu na nyota wa Ngai na gukorwo wendete Ngai na kuhoya ti kuiganu. Ona guthikiriria kiugo kia Ngai ti kuiganu, no kindu kiria gikoragwo gia bata muno ni we maitho maku kiria monaga hindi ria waigua kiugo kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ni andu ingi muno magithikiriria kiugo kia Ngai, no ni andu anini muno makoragwo mena maitho macio Mwathani akoragwo agibatara nigetha mundu agie na uriku wa kiugo kia Ngai thiini wake. Saitani ndamakagio niwe hindi urathi kanitha. Saitani ndamakagio niwe hindi urathoma kiugo kia Ngai. No Saitani ni amakagio niwe hindi ria wagia na maitho ma kiroho makuona hau maitho ma mwiri matangiona. Maitho macio ma kiroho nimo makoragwo mena bata muno. Ti matu maya ni mathikagĩrĩria kiugo kia Ngai, no he maitho mangi mana thiini maria Mwathani akoragwo agibatario nimo.
Bwana asifiwe sana. Oguo nikio maandiko maroiga thiini wa ibuku ria Proverbs, Proverbs chapter 4 verse 20 koiga atiriri, ati kirira kia Jehova ugithikiri no tege matu gugithikiriria na ndukareke kiehere maitho-ini maku, nigukorwo ni hari maitho mangi makoragwo me makwamukira kiugo kia Ngai matari maya tuonaga na maitho maya mutuonaga. He maitho mangi maria Mwathani akoragwo agibatara, na nimo maya maandiko maroiga thiini wa ibuku ria Thaburi ati we ubataragio nema thiini wa mundu na handu hau hahithe ri ni ugutuma amenye ugi. Bwana asifiwe sana. He ugi ucio Mwathani egutuma umenye thiini wa ngoro yaku na hau thiini, na ugi ucio Mwathani egukuhe ni maitho egukuhe makuona thiini wa thi ya kiroho. Nigukorwo thiini wa thi ya kiroho kwi maundu maingi muno makome mahithe. Jesu akiga ati akira awati Mwathani nindagucokeria ngatho ni tondu uhithite maundu maya imenyi na njuhiga ukaguuriria ciana. Nindakugoca ni tondu uhithite maundu maya imenyi na njuhiga ukahithuriria ciana. Imenyi na njuhiga ni cihithitwo ugi wa Ngai. Imenyi na njuhiga ni cihithitwo maundu maria ma thiini wa Mwathani makome mahithe muno. Na maundu maya Paulo roiga thiini wa ibuku ria Korintho ati mundu uria urenda kumenya maundu ma kiroho no amamenyire e thiini wa roho. No mundu atangikorwo e thiini wa roho ndangihota gutaukwo ni maundu ma Ngai, tondu utauku wa maundu mothe maki wa Ngai nimo matumaga mundu akinyuki kinyeru ringi thiini wa thabari ya uthamaki wa Ngai. Mundu angiaga gukorwo na maitho ma kiroho ndangikura thiini wa uthamaki wa Ngai. Mundu angiaga gukorwo na maitho ma kiroho areiraga ati enjira-ini ya Ngai no kwaria maoranitwo na Ngai muno. Nigukorwo Ngai ndakoragwo ena bata na kiria we mwenyewe uraigua, akoragwo ena bata na kiria we mwenyewe urona thiini wa kiria araria. Mwathani Ngai aheo goci. Maandiko makoiga ati thiini wa handu hau hahithe muno Mwathani ona ati hena mathiini wa ngoro yaku handu hau hahithe muno ni egutuma umenye ugi. He will make you to know wisdom. Wisdom, ugi wikiraga thiini wa ngoro ya mundu uria wina utauku wa Ngai. Ngai agikathe hari we akore hatire nama thiini wa ngoro yaku ri Ngai ndangihota gukuhe ugi. Maandiko moigaga ni nie njira, ni nie ma na ni nie muoyo. Na andu this is not a statement. Ndikoragwo a statement. Ikoragwo a process. Ati ni nie njira iyo igukwerekeria hari ma na ma niyo igukurehera muoyo. Bwana asifiwe sana. Ni thabari tukoragwo tugithie thiini wayo, na thabari no mundu atangikorwo e njira-ini iria Mwathani arenda ukorwo wi thiini wayo gutiri hindi ungimenya ma. Na nikio maandiko maroiga thiini wa ibuku ria Timothy ati andu aya maturaga mendaga guthoma no matire mataukwo ni umenyo wa ma. They are always learning but they will never come to the knowledge of truth. Ni tondu ugi ucio wa ma ino ri ukoragwo uhithitwo thiini wa Mwathani. Ni uhithitwo imenyi na njuhiga, ni uhithitwo andu aria marona ni moe. Na nikio Jesu igire ni uritu muno gitoka kuingira uthamaki wa Ngai ni gukorwo already ni kiui. Na maandiko makuga thiini wa ibuku ria Korintho ati hari umwe wanyu ureciria ni mugi thiini wa njira ya guku thi ni akorwo e mukigu nigetha akorwo e mugi. Who one of you thinks that he is wise according to the standard of this world, let him be foolish so that he can become wise. Ni tondu njira ya kugia na ugi uyu ni gukorwo wi mukigu. Gukorwo wi mukigu ni gukorwo wi na unyotu wa kiroho. Urena Ngai maandiko moigaga blessed are the poor because they shall be made rich. Gukena ni mundu uria muthini ni gukorwo ni agatonga. Ucio ni uthini wa ngoro. Iyo ni ma iria Mwathani akoragwo agibatara. Na niyo roiga haha atiriri, behold you desire truth in the inward part. Ngai akoragwo agibatara ma iyo ya ati ni ma ni Mwathani ni ndiui. We ni we mwene ugi wothe. We ni we ui Mwathani, ni ndiri kindu njui. Ndakuhoya Mwathani uke uikire thiini wakwa nigetha uhote kia uhinyaru uria wi thiini wakwa. Mwathani agiuka thiini waku akore gutire na uhinyaru. Roho Mutheru ndangiona handu thiini waku. Ugi wa Ngai ndungiona handu hari hatari na uhinyaru, tondu wira wake ni gutuma kindu kiria kihinyaru kigie na hinya nigetha Ngai egocithie na kindu kiu. Mwathani Ngai aheo goci. Riu Ngai agiuka akore hatiri na uhinyaru
Ngai ndangĩhota kuona handũ ha kũingĩra. Na nĩkĩo maandĩko moigaga mbwe nĩ irĩ marima na nyoni nĩ irĩ itara, no mwana wa Ngai ndarĩ handũ. Nĩ gũkorwo thĩinĩ wa ngoro ya mũndũ hatirĩ na harĩa Ngai endaga gũikara, hatirĩ na atmosphere ya Ngai, tondũ atmosphere ya Ngai ĩkoragwo ĩma thĩinĩ wa ngoro citũ. Ngoro ĩrĩa ĩthuthĩkĩte na ĩkahera, ĩyo nĩ ngoro ĩrĩa ĩna mathĩinĩ wayo. Na nĩyo Mwathani aroiga atĩ we nĩwe endaga ngoro ĩyo, we mwenyewe eriragĩria ngoro ĩyo, we eriragĩria mũndũ wĩna ngoro ĩyo ĩhinyarĩte. Na Mwathani akĩra Paulo akĩmwĩra hinya-inĩ waku, hau nĩho hinya wakwa ũrutaga wĩra. Hinya wa Ngai ndũngĩruta handũ wĩra hatarĩ na ma, hatarĩ no hinyaru. No hinyaru ũyũ nĩyo ma ĩno Mwathani aroiga atĩ we eriragĩria ma thĩinĩ wa ngoro citũ, na handũ hau haithe mũno nĩ egũtũma tũmenye ũũgĩ. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai akora ma thĩinĩ witũ, hau nĩho ekĩraga ũũgĩ wake thĩinĩ wa ngoro citũ. Bwana asifiwe sana. Ngoro yaku nĩ ĩgĩe na ũnyotu ũcio warĩ na Daudi, ũcio ũnyotu ũcio wa ma thĩinĩ waku. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa Johana 4, maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, atĩ Mwathani nĩ aracangacanga, arenda mũndũ ũrĩa ũkũmũthathaiya na manaroho, in truth and in the spirit. No ndũngĩhota gũthathaiya Ngai nama angĩkorwo ndũrĩ njĩra-inĩ ĩno atũrire, I am the way, njĩra ĩno yo hinyaru, njĩra ĩno ya kwĩyona ndũĩ, njĩra ĩno ya gũkĩga. Nĩguo ũũgĩ wa Ngai wonekaga wĩ ũrimũ kũrĩ andũ arĩa marora. Njĩra ĩno ya gũkorwo ũkĩonwo wĩ mũkĩgu nĩ andũ athĩ, njĩra ĩno ya kwĩyuma indo kũrĩa na kũnyua, njĩra ĩno ya kwĩyuma maũndũ ma thĩ, njĩra ĩno ya kwĩyuma raha. Ũtangĩgera njĩra-inĩ ĩyo ndũngĩona ma, na ũtangĩona ma ndũngĩona muoyo. Tondũ Jesũ oigire niĩ nĩ niĩ njĩra na nĩ niĩ ma na nĩ niĩ muoyo. Na haha maandĩko matwĩra atĩ Ngai abataragio nĩ ma ngoro-inĩ ya mũndũ. Koguo hĩndĩ ĩrĩa we mwenyewe wĩitũrũra ngoro yaku na wahinyara, ũkoragwo wĩ njĩra-inĩ ya ma. Mwathani Ngai aheo goci. You are in the path of truth. Na hĩndĩ ĩrĩa wa find ĩyo truth ĩyo wamĩona, ĩyo nĩyo ĩkwerekagĩria harĩa he muoyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndũngĩhota kuona muoyo Roho Mũtheru atarĩ thĩinĩ waku. Jehova Ngai aheo goci. Nĩ rũcinĩ rwega, Ngai atũhe kiugo kĩu, twamũcokeria ngatho nĩ tondũ wa thayũ wake, na nĩ tondũ wa ũmenyereri wake, na nĩ tondũ wa wendo wake igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Reke tũkorwo twĩna kũnyotera Ngai, kũnyotera ma ĩno ya Ngai, gũkorwo tũkĩmenya atĩ tũtiũĩ. Bwana Yesu asifiwe sana. Nĩgetha Ngai athiĩ na mbere na gũtwambararia thĩinĩ wa kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, thĩinĩ wa Theophilus TV, arĩa me thĩinĩ wa YouTube na arĩa me thĩinĩ wa Facebook live, welcome thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. Tũgĩthiĩ na mbere na kwambararia Ngai, reke ngoro citũ cimwerekere na ma na roho, tondũ ũcio nĩwe ũretha makũmwambararia. Ngai mũrathime mũno. Hallelujah. We worship you Jesus. Roho wa Mungu tunakuabudu, Roho wa Mungu tunakuabudu, Roho wa Mungu tunakuabudu, Roho wa Mungu tunakuabudu, Alfa Omega tunakuabudu, Alfa Omega tunakuabudu, Alfa Omega tunakuabudu, Alfa Omega tunakuabudu. Ee Mungu wetu, oh tunakuabudu, we Baba yetu tunakuabudu, wewe Mwokozi, oh tunakuabudu, Mwokozi Yesu
Tunakuinua
tunakuheshimu, Roho wa Bwana, twakuheshimu, Roho wa Mungu, tunakuheshimu, Roho wa Mungu, tunakuheshimu, haufanani na mwanadamu Yesu. Oh, we worship you Jesus. Pokea sifa Yesu. Oh, pokea sifa Bwana. Oh, we worship you Jesus. Tunakupa sifa, tunakupa sifa. Pokea sifa Yesu. Tunakuabudu asubuhi ya leo. Tunakutukuza Yesu. Tunakuinua na tunakuheshimu. Tunasema wewe ni Mungu Jehova, wewe ni mfalme Jehova, hakuna wa kulinganishwa na wewe Bwana. Viumbe vyote vinakuinua, ni wewe Mesia. Viumbe vyote vinakuinua, ni wewe Mesia. Viumbe vyote vinakuabudu, ni wewe Mesia. Viumbe vyote vinakuabudu, ni wewe Mesia.
kuri Ngai nĩũndũ wa gwatwarana hamwe na ithuĩ na hatukinyia. Tũcokia ngatho kuri Ngai na twakinya ihinda twamba tugwe kahinda no twacokereria tukunyitanĩra hamwe na mamu thĩinĩ wa mwena-inĩ ũrĩa ũngĩ wa studio. So tukeheria thĩinĩ wa mĩtambo uma hamwe na ithuĩ kuma thĩinĩ wa television itũ ya Theophilus, thĩinĩ wa YouTube ya Wamau na thĩinĩ wa Facebook ya Wamau. Twacokia ngatho nĩ ũndũ wa ũguo. Tukunyitanĩra hamwe na mamu mwena ũrĩa ũngĩ wa studio no tũkwamba tũthiĩ breaki tugicokeria tunyitanĩre hamwe nake. Karibu sana. Thank you so much. Amen. Theophilus TV, Murata wa Ngai.